Word was with God, and the Word was God. Indo ciothe ikiumbwo ciombirwo nĩ kiugo kĩrĩa Ngai atamukaga, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩombirwo hatarĩ kiugo. Hallelujah. Kiugo kĩu ũmũthĩ, kiugo kĩu nĩkĩo Jesũ. Kiugo kĩrauga Ngai agĩũka kũrĩ andũ ake arĩa marĩ na kiugo, makĩaga kũmwĩtĩkia, maga kũmwĩtĩkia kiugo kĩu. Akauga atĩrĩrĩ, arĩa othe mamwĩtĩkirie akĩmahe hinya wa gwĩtagwo ciana cia Ngai, ciana cia kiugo, ciana cia ũhoro. Koguo kiugo kĩu nĩkĩo wagĩrĩire kũmenya kiugaga atĩa. Ngai agĩtembea, Ngai agĩũka kũrĩ mũndũ, Ngai agĩkũhonokia atũmaga kiugo. Ngai akĩenda kũmba kĩndũ aragia kiugo. Ngai akĩenda kũhũra thũ aragia kiugo. Mwathani agocwo. Akĩenda kweheria obstacle yothe, akĩenda kweheria ũndũ wothe aragia kiugo. Kiugo kĩrĩa kĩringanĩte noguo areka. Mwathani agocwo. Ngai nĩ kiugo. Ngai nĩ roho. Roho ũcio nĩguo kiugo. When God created me and you, augire nĩ tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ombagwo nĩ kiugo. When you sing, waragia ciugo. Okorwo nĩ kwaria, okorwo nĩ kũcibu, okorwo nĩ kũiga, waragia rwĩmbo na ciugo. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, Ngai nĩ ndakwambararia. You are talking the word of God. Ya kũmwambararia. Rĩu wambararia Ngai, Ngai mau mangĩ nĩ gũka okaga. He came to his own, but his own received him not. But as many received him, he gave them power to become children of God. Makĩtuĩka kiugo thĩinĩ wao, thĩinĩ wa mĩrĩ ĩno ya itũ, tũgĩtuĩka ciugo irĩ muoyo. O kiugo kĩrĩa ũngiuga nĩ kũgĩa ũtheri gũkagĩa. Mwathani agocwo. Koguo I'm talking about the word. Ndĩraria ti kũhunjia no nĩ kũwaria thĩinĩ. Ni kufafanua neno. Neno inasemaje? Neno inasema hivi. Irugaga ũndũ ũmwe. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩire kũmenya tiga ũrĩa kiugo kĩarĩtio igũrũ rĩaku. Haha nĩ mĩfano mĩingĩ ya kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkiumĩrĩra mũndũ wetagwo Elija. Aikarĩte ũguo akĩoywo nĩ roho wa Ngai agĩtwarĩrwo kũndũ kũna. Atwarĩrwo akĩũrio nĩkĩ ũrona? I'm seeing dead bones. Thĩinĩ wa harĩa akĩrũma hĩndĩ ya Elija rĩ, no magĩe muoyo. Nĩ kiugo kĩrario. Akiuga we nake mũndũ wa Ngai akiuga we nĩwe ũĩ Ngai. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warigwo nĩ ũhoro no ũĩ nĩ kiugo. We weterere kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Either nĩ written kana nĩ kwarĩrio warĩrio. Kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo haha harĩ mũndũ wa Ngai. Kiugĩte atĩa, kĩandĩkĩte atĩa kũrĩ Elija? Nĩkĩ ũrona? Kĩandĩkĩte atĩa kiugo gĩkĩ kũrĩ Gideon andũ manatuĩka anene? Akĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩagĩte favor nawe. Akanyita ũguo. Koguo Ngai nĩagĩte favor nani. No ngo nĩagĩte favor nani rĩ? Nĩkĩ gĩgũtũma maũndũ maya makore andũ aitũ? Kĩu nĩ kiugo. Koguo kiugo hĩndĩ ĩrĩa akĩkiuga, hĩndĩ ĩrĩa akĩheirwo, akĩrwo njamba wĩhinya Ngai arĩ hamwe nawe. Onokorwo maũndũ maguo noguo ũrona, onokorwo noguo ũrona kũikaire, Ngai arĩ hamwe nawe. Kiugo kĩa Ngai kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, gĩgathiĩ handũ. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩambĩrĩirie gũcaria andũ a mũrũmĩrĩra rĩ, Jesũ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie nĩ ũndũ nĩwe kiugo kĩa Ngai rĩ, acaririe andũ akĩmera atĩrĩrĩ, mwaikara thĩinĩ wa ciugo ciakwa, mwaikara, if you stay in the word,
and that word stay in you. Uria wothe urihoyaga Ngai nĩarĩiguaga. Auga atĩa ciugo cio ndamuhe mwaikara thĩinĩ wakwa mwaikara thĩinĩ wa kiugo. Koguo haha kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, if you take the word of God, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ kiugo kĩa Ngai wagĩkĩra agĩtũma kiugo agĩtũhonokia tukiuma mathĩna-inĩ tukiuma kũrĩa twarĩ tukiuma ũrĩa twahanaga agĩtũhonokia. Kiugo kĩu gĩgĩũka thĩinĩ witũ nĩkĩo gĩtũhonoketie nĩgetha tũikare thĩinĩ wa Ngai. Nake Ngai rĩu kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambĩrĩria kũmba thĩ-rĩ, igũrũ ndĩrĩ ũndũ yahanaga, thĩ ndĩrĩ ũndũ yahanaga. So Ngai aragia kiugo akauga nĩ kũgĩa ũtheri, ũtheri na nduma itigane. Those are the word. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa okire kũrĩ andũ ake matiamwĩtĩkĩrire. They never accepted the word of God ũrĩa yugĩte. Mambĩrĩrie gwĩcarĩria ciugo cia Ngai ũrĩa irauga. Ũrĩa Ngai hĩndĩ ona Ngai ndekaga ona mambĩrĩrie gũcaria ciugo. No Ngai akiuga he came to his own. Akamakĩrega kũmwĩtĩkĩra. Arĩa othe mamwĩtĩkĩrire he gave them power. That power to create. Akĩmahe muoyo. Nĩũndũ kiugo kĩrĩa kĩa mbere nĩ maregire gwĩtĩkia-rĩ magĩkua mehia-inĩ. Separation yao na Ngai kiugo gĩkĩherera harĩ Ngai gĩkĩikaria gĩkuĩte. Ngai akĩona ti wega agĩtũma kiugo nĩgetha gĩũke gĩtũkuĩre handũ ha ithuĩ. So rĩu haha nĩho kiugo kĩrĩ. Kiugo kĩrĩ haha atĩrĩrĩ atĩ Ngai aria kiugo nĩ ũhoro ũhapenaga atĩ Jesũ agĩũka arĩ kiugo nĩgetha tũmenye arĩ na mwĩrĩ ũyũ na kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wake na hinya wa Ngai wĩ thĩinĩ wake. Aragia kiugo akauga atĩrĩrĩ atĩ mwaikara thĩinĩ wakwa, if my word stay in you, tiga ũndũ ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩaikara thĩinĩ waku na inyuĩ mũikare thĩinĩ wakwa, ũndũ wothe mũkahoya ona kũhoya mũndũ ahoyaga na ciugo. Ngai nĩ ndĩrenda ũndathime, Ngai nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩona. Mũndũ ahoyaga na kiugo. If that word is in you, if that word is in you, okorwo kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ waku, and you have risen from the dead, na kiugo kĩu nĩ imevuvuka kutoka kwa wafu. Neno la Mungu imevuvuka, haijakufa. Chochote utaomba Mungu atasikia na atakutendea. Hata ukifika wapi, ikiwa neno la Mungu, ikiwa Yesu huyo ndio neno na amefufuka, tatũraga kaburi-inĩ, kiugo kĩu gĩtitũraga o gĩthikĩtwo-rĩ. Ũrĩa na nĩkĩriũkĩte na kĩrĩ guoko-inĩ kwa Ngai-rĩ, the word. Ũrĩa wothe ũrĩhoyaga, I assure you that God will do it. Tondũ kiugo kĩu kĩakuĩtwo nĩ thakame ĩrĩa yarĩ mwĩrĩ ũyũ wetagwo Jesũ. Thakame ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yaitĩkire ĩkĩnina mehia maitũ. Tũgĩthambio nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩama gĩũke thĩinĩ witũ, nĩgetha Jesũ ũrĩa ũrĩ muoyo aikare thĩinĩ witũ arĩ kiugo. Nĩũndũ kiugo kĩu kĩ muoyo nĩkĩo muoyo na nĩkĩo theri wa thĩ, nĩkĩo theri waku. So when tukitembea na hiyo neno na neno iwe ndani yetu, Mungu wetu atatubariki. Chochote utaomba Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kiugo tenda kugatiriri. That is just a portion. A portion. Nikio rona. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩhonokagia mũndũ. Kiugo gĩkĩ ũngĩtofautisha. Jesũ agĩũka arĩ kiugo, agĩũka arĩ kiugo, oka arĩ kiugo, agĩcũthĩrĩria, agĩthiĩ na mbere. Athiĩ na mbere-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, makĩambĩrĩria gwĩciria nĩ ngoma ĩroka. Gĩoka maciria nĩ ngoma, akĩmera atĩrĩrĩ, ĩhĩ ti ngoma nĩ niĩ. Jesũ ũyũ aya marĩ kabu-inĩ-rĩ, makĩambĩrĩria kuga nĩ ngoma. Ngoma nĩ ĩrĩa ĩroka ĩkinyangĩte maĩ-inĩ.
nĩũndũ Ngai ndarĩ handũ, kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ handũ gĩtangĩthiĩra, tondũ nĩ kiugo, is the spirit. Makĩambĩrĩria kuga nĩ ngoma ĩroka, Jesũ akiuga nĩ niĩ, auga nĩ niĩ, nake ũrĩa ũrĩ meri-inĩ aroria atĩrĩrĩ, akwario kiugo nake, okorwo nĩwe-rĩ ndũkĩnjĩre njũke. You see, akĩrwo nĩ niĩ ũka, okorwo nĩwe, haha harĩ ciugo maita merĩ, kiugo kĩa Jesũ kĩa mũrũ wa Ngai auga ũka, nake aroria atĩrĩrĩ, na nĩaugire nĩ niĩ, tigai kũmaka, okorwo nĩwe ndũkĩnjĩre njũke, gĩũke nĩ niĩ. Akĩambĩrĩria gũthiĩ, akĩambĩrĩria ũrĩa ndarĩ na ciugo igĩrĩ, ũrĩa arĩ na kiugo nĩ niĩ Jesũ ũka, ũrĩa ndarĩ na mũgwĩtithia na ciugo igĩrĩ, no mwĩtwarĩ na ciugo igĩrĩ, arĩ na ciugo igĩrĩ, okorwo nĩwe njĩra njũka, agĩcokerwo rĩngĩ nĩ niĩ kao. Kiugo gĩa Ngai gĩkĩaria, akĩambĩrĩria gũthiĩ o ta Ngai, akĩambĩrĩria gũthiĩra maĩ-inĩ o ta mũrũ wa Ngai, kũringana na kiugo ũrĩa kĩrauga, akĩambĩrĩria gũthiĩra maĩ-inĩ o ta mũrũ wa Ngai. No agĩkinya handũ harĩa augire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa harĩa arĩ na nganja, hĩndĩ atonaga ta atarĩ guo-rĩ, akĩambĩrĩria ũhoro wake ũkĩambĩrĩria hau, akĩambĩrĩria gũtonyerera, na ngona titake, akĩambĩrĩria gũtonyerera. What does that word say? Kiugo kĩu gĩgĩtambũrũkia guoko, ũrĩa watambũrũkirio, roho divine power ĩgĩtambũrũkia guoko gwayo, kwa divine power, we hinya wa Ngai, akĩmwĩra we mwĩtĩkia o hanini, ũretĩkia o hanini nĩkĩ? Agĩtambũrũkia guoko, akĩnyita ũcio kiugo gĩkĩnyita, kiugo kĩu gĩatonyagĩrĩra, kĩu kĩarĩ na mathangania, akĩmwĩra ũka, akĩmũtonyia o meri-inĩ. Arĩa nao maugaga nĩ ngoma, arĩa meciragia kiugo kĩratembea maĩ-inĩ, maũndũ impossibility, makĩambĩrĩria kuona nĩ Ngai, makĩambĩrĩria kuona nĩ Ngai, na Ngai ũcio-rĩ, Ngai ũcio nĩwe wanyita mũndũ ũyũ ũgũtonyagĩrĩra. Agũtonyagĩrĩra nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũgĩa double mind, erirwo nĩ niĩ ũka, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona waigua mũgambo ũngĩ ndũgatinde ũgĩthikĩrĩria, ona waigua mũgambo ũrĩkũ ndũgatinde ũgĩthikĩrĩria, o ũcio wa nganja usipinduke, thikĩrĩria ũrĩa wakwĩra nĩ niĩ ũka, tiga gũthiĩ na ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio wakuga ongorwo nĩwe njĩra njũke, rekia gũtembee kũu andũ marona gũtingĩthiĩka, utembee kũu andũ maugaga gũtingĩhoteka, unatembea kule ndani ya maji, impossibilities, maũndũ marĩa matahotekaga nĩ mũndũ, nĩ mahotekaga nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩra mũndũ wa Ngai o rĩngĩ, gĩkĩmwĩra ũguo ndarĩ na Musa, ndungata yakwa nĩkuĩte, ũguo ndarĩ na Musa noguo ngũkorwo ndĩ nake, nĩ Ngai wauga. Koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩu gĩgĩcokera gĩkiuga atĩrĩrĩ, gĩa na hinya na ndũgetigĩre. He knew, nĩoĩ kũrĩ maũndũ magũka. Kiugo nĩkĩo, nĩ kũrĩ ciugo igũka imwĩkĩre guoya, lakini inamwambia, kiugo kĩramwĩra gĩa na hinya, pata nguvu, ni mimi nimeshakuita. Kwa hivyo ukijua Mungu ameshakuita, usibabaike. Hata ukisikia sauti gani, neno la Mungu inasema, Gideon ni modo wa mjabere hinya. God has got a favor with you. Ngai nĩakĩte favor nawe. Na kama uko na favor ya Mungu, usijali hata kama tuwe na maũndũ marĩa marendeka. Maũndũ mau marendeka, Ngai no arĩkũre, and he will fulfill the desire of your heart. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Wendaga o kũmũcanithĩrĩria what the word says, na uguo nĩ